Kiumia giki ari kigomano-ini kia utaburukia wa mahinya kaunti-ini ya Uasin Gishu nirio barũthi wa Amerika gũkũ Kenya Whitman ararekereirie ndũmĩrĩri ya kuga ndarĩ na nganja gĩthurano kia mwaka mũhĩtũku gĩatabanirio na ũma na waragania. Ni MIARIO irarakire mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA uria muthenya wa ira urarutĩire Whitman mukana akĩmũria etheme kũingĩrĩra maũndũ marahutia mwathanĩre wa bũrũri. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest and most credible election in Kenyan history. Leave Kenyans alone. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Gukiri uguo, President RUTO niateteire MIARIO ya Whitman iria kuringana nake yari ya oma. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Miario-ini yake Raila ni aragwetire Whitman ta barũthi wĩno cuke, mĩario ĩrĩa RUTO agĩire kĩene, akĩũria gatagatĩ ka arĩa makoretwo makiananga indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na arĩa makoretwo magĩethera bũrũri wa Kenya mĩeke ya wĩigithia no wĩna ũcuke. It would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests and we must secure those interests. Handuini hake munini wa President RIGATHI GACHAGUA augite mwena wa mũng'ethanĩro no ũkuanĩtie morũrũ ma kũhotwo gĩthurano kĩhĩtũku, akiuga matirĩ maretĩkia ati President RUTO nĩ mwĩtĩkĩrĩku nginya mabũrũri-inĩ ma rũraya. As a private citizen, how do you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local application. You know, it's part of the denial syndrome. They thought that the West will not embrace him. They thought that the East will not embrace him. They characterized him as somebody unworthy of leadership. Shigi imwe cia tabarĩra iria aratanya gũkinyanĩria, President RUTO niateteire tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi, agĩtĩtĩrithia o rĩngĩ kĩoneki gĩake kĩnene nĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. This housing plan is not so much about the houses. No. This affordable housing plan is more about the jobs for young people than the houses. Anybody be opposed to that kind of a plan? Surely. Muniambie tu kweli. I mean, surely. Imwe ya agenda cia AZIMIO mĩario-ini ya wĩiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro nĩ ndereti ĩkoniĩ kũhingũrwo kwa mĩtambo ya kura gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku, na rĩu kũringana na Raila nĩ mahĩtia Whitman kwarĩrĩria ndeto ĩno ciikaro ici igĩthiaga na mbere. Your Excellency sir, now joining Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege. saidia na kuhakikisha